nĩ wahanĩkire mwaka wa 1998 thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 1997 thirikari-inĩ ya Moi ũgĩcokera mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2008 thutha wa kũhotwo gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano. Raila nĩ ekĩranĩire ngirimiti na mũtigaire President Mwai Kibaki na gũthondeka thirikari ya nuthu mũgate. Naguo mwaka wa 2018 Raila akĩingĩra thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta. Na thĩinĩ wa riboti ĩno tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa Raila akoretwo akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari citiganĩte ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kĩarie. Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia, hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Ĩno nĩ mĩario ya President William Ruto mwaka-inĩ wa 2023 thutha wake kũiyũkia matamu ma ũtongoria ta President. Mĩario ĩno akĩmĩerekeria Raila Odinga ũrĩa watwarithagia mĩhang'o ya kũregana na thirikari. Na rudi chini. No mĩaka ĩrĩ thutha wa mĩario ĩno nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, Raila Odinga hamwe na kĩama gĩake kĩa ODM magĩa na ngirimiti na President William Ruto. Rĩu Raila akĩingĩra thirikari-inĩ thengia wa President Ruto kwĩhĩta gũtirĩ ona gathanda Raila angĩona thirikari-inĩ yake. The second photo. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kana Raila Odinga araingĩra thirikari-inĩ nyakĩrũmanĩrĩrio thutha wake kũhotwo ithurano-inĩ nene na akoretwo akĩgeria njĩra o yothe gũtigĩrĩra nĩ aiyũkia mweke ũyũ ũrĩa kaingĩ ũkoretwo ũkĩharagania wĩra wa mũng'ethanĩro. Thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 1997 hĩndĩ ya thirikari ya mũtigaire Daniel Moi, Raila nĩ agĩire na ũiguano na Moi na thutha ũcio agĩtuĩka mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa KANU kũrĩa acokire kũharagania ũiguano ũyũ mwaka-inĩ wa 2002 na kuga Kibaki tosha mwaka-inĩ wa 2007 gĩthurano-inĩ gatagatĩ ka mũtigaire President Mwai Kibaki na Raila Odinga na Raila akĩhotwo kĩrĩa kĩarũmĩire nĩ ngahĩha cia thutha wa gĩthurano na haha Kibaki makĩgĩa ũiguano na Raila kũrĩa magĩire na ngirimiti ya kũgayana thirikari nuthu na Raila akĩiyũkia gĩturwa gĩa Prime Minister. Naguo mwaka-inĩ wa 2018 tarĩki 9 mweri-inĩ wa gatatũ ngeithi gatagatĩ ga President wa kana Uhuru Kenyatta na Raila Odinga iria ciacũngĩrĩirie Raila kũgĩa ngwatanĩro na thirikari ya Jubilee thutha wa mĩrũrũngano kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩa yatongoragio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ ngeithi iria ciatũngirie ũregani mũnene nĩ President William Ruto arĩ mũnini wa Uhuru Kenyatta ĩrĩ nake ũmũthĩ akorete kĩratũ-inĩ gĩkĩ mĩaka ĩrĩ thutha wa kũiyũkia ũtongoria. Rĩu aragayana thirikari na ũrĩa warĩ mũng'ethanĩri wake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, Raila hamwe na mbatoni yake ya kĩama kĩa ODM, Ruto hamwe na atongoria a UDA manina nganja iria ikoretwo kuo cia kana Raila nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Tarĩki 44 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku nĩguo kuonekire kamweneni ka Raila kũingĩra thirikari-inĩ kũrũmĩrĩra kwamũrwo kwa Hassan Joho, John Mbadi, Wycliffe Oparanya na Opiyo Wandayi ta mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya Ruto na arĩa nĩ athiriti a hakuhĩ na Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩarie. Na tũrĩ oro hau nĩ atĩ igongona rĩa gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagatĩ ga thirikari na kĩama kĩa ODM nĩ rĩkũihũrĩtwo nĩ mĩago ĩtiganĩte o ũndũ ũmwe na andũ angĩ magĩtara hathara mbere thĩinĩ wa ya kana amwe ao nĩ monire ihinda rĩa gũkorwo makĩiya indo ciene na arĩa angĩ makorwo na ihinda rĩa gwĩthambĩra maĩ-inĩ marĩa makoragwo KICC. Nĩ mũthenya ũgwetereirwo na hĩkĩ kĩama kĩa ODM gĩgĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na thirikari. Nairobi, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Hebu nione kwa makono watu wa Nairobi, nione watu wa Nairobi. Mbeũ njĩthĩ arĩa mekwĩyumĩrĩtie gũkenerera igongona rĩrĩ magĩkenerera na njĩra itiganĩte makĩinaga nyĩmbo iria igũthakagwo nja wa nyũmba ya KICC. Mĩberethi ya kũminjia maĩ ndia-inĩ cia KICC iria ikoragwo ikĩrĩte mahinda maingĩ yarutithio wĩra wa gũthondeka ũthaka wa njeti cia maĩ rĩera-inĩ arĩa megwĩkinyĩtie magĩcenjia ndia ici ta cia gwĩthambĩra. No ti andũ othe makenereire mwago ũyũ wa mũingĩ matigirwo magĩtara hathara thutha wao kũiywo nĩ amwe a arĩa megwĩkinyĩtie marĩ na mĩto ngũrani, andũ aingĩ makĩiywo indo ciao na kũinũka moko matheri ta ũyũ ũmwe ũnyitirwo nĩ kamera citũ. Atongoria no arĩa megũthiĩte gwĩkĩra ũira maihũria rumu ĩrĩa ũiguano ũyũ gwĩkĩragĩrwo kĩrore. Igongona ta rĩrĩ ti rĩo riuma rĩa mbere ya mũndũ ta ũyũ wanahanĩka mwaka-inĩ wa 2007 hĩndĩ ya kũmbwo gwa gĩkundi gĩa Pentagon kĩama-inĩ kĩa ODM kũng'ethanĩra na mũtigairĩ President Mwai Kibaki gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũcio kĩrĩa gĩacokire kũrũmĩrĩrwo nĩ ngahĩha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Ngatho mũno Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na nĩguo gwagĩtinda kũrĩa KICC mĩago ĩkiuma mĩingĩ, no ũndũ ũrĩa uma mũnene mũno ũgũgĩthiaga na mbere nĩ ngirimiti ĩrĩa ĩgwĩkanagĩrwo gatagatĩ kana ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ga President William Ruto na kĩama kĩa UDA na mwena wa kĩama kĩa ODM ũgĩtongorio nĩ Raila Odinga. Ngirimiti ĩrĩa ĩrĩ na maũndũ 10 marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkinyanĩrio. Ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩria riboti ya NADCO nĩ ũmwe wa macio, ũhoro wĩgiĩ kũheana mĩeke ĩigananĩire, hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma mũingĩ, ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra ũtambũrũkio wa mahinya, ona ningĩ kũgitĩra mbeũ njĩthĩ na kũmahe mĩeke, ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na waragania, ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩkĩria gũkorwo na mĩrũrũngano ya thayũ ĩkoragwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ gũkorwo kwĩna ndereti ĩgĩmainie na mathirĩ ma bũrũri marĩa makoretwo makĩgũmĩra bũrũri, ũhoro wĩgiĩ kũrũa na ungumania, ũhoro wĩgiĩ kũrũgamia wanangi wa indo cia mũingĩ, na ningĩ ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ gatiba nĩ ĩrarutithio wĩra. Nĩ ikinya rĩũkĩte na maoni matiganĩte na rĩgatuthũra ciũria citiganĩte cia ũteti wa bũrũri ũgũkorwo ũkĩrongoreria mwena ũrĩkũ, na nĩkĩo studio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gwetha anja ya imwe cia ciũria iria cianjĩtie kwĩyumĩria. Gũkũ studio ndĩna atongoria erĩ arĩa nĩ ngũmahoya rũtha manjĩtĩkĩria atĩ ndĩmete no mbeũ njĩthĩ nĩguo tũhote kwarĩrĩria nginya cia mbeũ njĩthĩ tũtegwĩtigĩra. Nĩ ngatho mũno twĩna mũtongoria haha Wanjikũ Kĩmani wa Wanjikũ kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, na twĩna mheshimiwa Kĩrũga Thuku nĩwe MCA wa kũrĩa Chinga na nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na hamwe na ithuĩ na gwĩtĩkĩra ona gũka gũkũ studio na gwĩtĩkĩra twaranĩrie maũndũ maya. Nĩ gũgĩtindire gũkĩhanĩka maũndũ matiganĩte kũrĩa KICC. Mheshimiwa, tũkwambĩrĩria nawe tondũ uma kũrĩa igongona-inĩ rĩu na maũndũ macio no igua ndamagweta macio 10 marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo, na hihi kĩũria kĩrĩa mũndũ aramba kwĩyũria kĩhana atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ maya 10 rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtangĩrahanĩkire rungu rwa thirikari ya President William Ruto hatarĩ na agreement ĩyo? Thank you mũno. Njoki ngatho wa mbere nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta hwaĩ-inĩ ũyũ tũkĩtereta kidogo. Ũguo auga niĩ njĩtagwo Kĩrũga wa Thuku na ngĩrĩ MCA wa itũra rĩa Cinga, na oho ũguo wakiuma tũkiuma nawe kũrĩa tondũ niĩ president nĩanyamũrire ta mũikarĩri gĩtĩ wa ma MCA mothe ma kĩama kĩa UDA, na kũgerera njĩra ĩyo ngagĩkorwo ndĩ mũmemba wa kĩama wa NEC itũ ya UDA, na kwoguo no nginya tũngĩragĩtirwo na no nginya tũngĩgĩũkire nĩgetha tũkwambĩte kũgĩa na mũcemanio wa kĩama. Twakĩratify agreement ĩyo na kĩũria kũringana na kĩũria kĩu woria, nĩ tuge thirikari ciothe, o thirikari no ĩhote gũkorwo ĩgĩka maũndũ marĩa ĩranĩire, no ningĩ hagakĩgĩa na deliberate action kana hakagĩa na ũndũ wa kuga nĩ tũkwenda nĩgetha kũnyitithania bũrũri rĩ, tondũ inyuĩ andũ a ODM twacindanĩte na inyuĩ na mwarĩ na andũ aingĩ mũno, ithuĩ na ithuĩ andũ a UDA twarĩ na andũ aingĩ mũno, arĩa marĩ na manifesto yao, ithuĩ twĩna manifesto itũ. Rĩu ũgakĩnyitithania manifesto icio cierĩ, na mũgakĩũka mũkerana atĩrĩrĩ, he thĩna ũrĩkũ tũngĩnyitana maũndũ marĩa mwĩtĩkĩtie na marĩa twĩtĩkĩtie rĩ, tũ implement twĩ hamwe, tondũ nĩwamenya ũrĩa gũthiaga, andũ rĩrĩa marabingana mabinganaga nginya maũndũ marĩa mega nginya maũndũ marĩa moru. Ta rĩu ona ũngĩrora ũthiĩ manifesto-inĩ ya ODM, ũke manifesto-inĩ ya UDA, maũndũ ta maya mothe ma affordable housing na maũndũ ta macio ũguo mothe ma universal health coverage, they are almost identical word for word, no tondũ nĩ mũrabingana ona nĩ mũrĩtendaga gũcambia mũno ũrĩa arĩa angĩ mareka atĩa mareka, but when you come together mũkageria kũnyitithania andũ na gũkeherio kaũndũ karĩa President Uhuru ageragia, tondũ nake no akĩgeretie kuga ũguo atĩ tũgatigaga kũgĩa na andũ mara feel nĩ ta makuĩrwo, tondũ mũndũ wao ahotwo makaigua o rĩu, na nĩ ũkũririkana nginya kĩrĩa report ya identify ũndũ ũcio tarĩ ũndũ ũmwe watũmaga Kenya kũgĩa na tribal clashes, atĩ mwena ũrĩa wacinda rĩ hagatigwo andũ amwe matigwo na marũrũ maingĩ mũno, ta ũtũro wao weka atĩa wathira. Na tondũ politics ĩkĩragwo nĩ evolving game, nĩkĩo kuona maũndũ macio magagĩthiĩ magoka rĩu magakĩrwo nĩ tũkĩnyitanei. No mheshimiwa, reke ngũrenge tu na mĩario nĩguo njoke tũkĩigue woni wa mheshimiwa haha. Maũndũ maya karĩ hĩndĩ hihi mũndũ angĩenda kwĩyũria, twamenya ũguo na twĩna mĩaka ĩrĩ kuma gĩthurano gĩekwo. Atĩrĩrĩ, mũthuri mũtigairĩ John Michuki, na Ngai athiĩ na mbere kũmũhurũkia wega kũu igũrũ rĩ, augire siasa ĩhanaine, aheanire analogy ya ini atĩ nĩ kĩndũ gĩikaraga gĩgĩkaga atĩa, ini ũngĩrĩnyita ũguo no rĩgwe ihenya mũno, but nĩ ũndũ wa nĩca ĩyo yayo rĩ, ũrĩendaga ũgaikara ũgĩkaga atĩ ũkĩrĩnja, you keep juggling. Rĩu nacio siasa nĩkĩo kũigua mũnene wa bũrũri nĩ ugaga inyuĩ tũtikamũhe gĩtĩ, andũ a ODM tũtingĩmaĩtĩkire thirikari itũ, no nginya makainũka. No thaa ici rĩ, the realities of the day, juggling rĩ ĩka dictate ĩhĩ ũkai nona ĩta ũrĩa wa Kenya ũkĩiguaga makiuga atĩrĩrĩ, kaĩ na inyuĩ mũtakĩũĩ jokes. So siasa nĩ irĩ language. Ta rĩu ũngĩrora siasa cia Kenya nĩ irĩ nyinganĩrĩro mũno mũno mũno, andũ mainganagĩrĩra mũno, but realities cia ũtũũro nĩ atĩ ũrĩa waiguire atĩ thĩinĩ wa siasa nothing is cast in stone. Na ũngĩrora mũthuri ta ũyũ gwĩtwo Mheshimiwa Raila wa Odinga, ĩno tiyo thirikari ya mbere araingĩra. Thank you. Nĩ aingĩrire ya mũthuri mũgathe Daniel Moi, nĩ aingĩrire ya mũthuri mũgathe Moi wa Kibaki, nĩ aingĩrire ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta. So kau nĩ kaũndũ gecokagĩra. Thank you. Na ona mũthuri mũgathe Moi wa Kibaki no tuonire akĩrehera mabinganĩte nao agaka thirikari nao. Thank you mũno. Ngwĩciria no wona twagĩa kahinda no ngũcoka oro hau, hihi tũkĩũranie, tondũ angĩkorwo nĩ kũrehe bũrũri hamwe, ngwĩciria ihinda rĩrĩa rĩabatiĩ mũno nĩ rĩrĩa nginya tuonaga atongoria gũkũ magĩthiĩ na thuburia na mĩrũrũngano, ihinda rĩu nĩrĩo rĩabatiĩ mũno. Kĩũria kĩa ihinda rĩrĩa rĩacagũrwo no kĩngĩ, no ningĩ mheshimiwa kuma kũrĩa Gĩkũyũ, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo mũno rĩngĩ ũkĩrũmanĩra na ũteti wa mwena wa Azimio na maũndũ ta macio ũguo. Na kĩũria kĩrĩa rĩngĩ kĩreyumĩria haha ũguo, mũng'ethanĩro thutha wa maũndũ ta maya ũguo watigwo ũrũgamĩire ha? Thengio mũno, ona nĩ kũhe ihinda ona ndageithia eroreri othe a Kameme TV. Ta ũrĩa ngũkiugĩte nĩ Kĩmani wa Wanjikũ kuma kũrĩa Kikuyu na former MCA kuma kũrĩa Kiambu County. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ihoru mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ mũthenya bado ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa history, atĩ ta mũthenya ũrĩa tweĩraga andũ arĩa moĩkaine ta arĩo matetagĩra andũ, mũthenya wa ũmũthĩ makana andũ acio. Nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gũkoragwo kwĩna mũng'ethanĩro na thirikari. Na rĩu tũtingĩkorwo atĩ mũng'ethanĩro na thirikari no nginya ituĩkage kĩndũ kĩmwe. Arĩa matũthondekeire katiba mamĩthondekire ũguo hena gĩtũmi, tondũ thirikari yothe nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na arĩa maramĩrora. Ĩngĩkorwo ndĩrĩ na andũ maramĩrora, thirikari no ĩke marĩa mothe ĩngĩenda. Na nĩ waririkana harĩa bũrũri ũyũ umĩte, nĩ umĩte haraihu mũno. Na mũnene wa Azimio nĩ akoretwo agĩ play role nene mũno ũhoro-inĩ wa kuonania ũhoro wa democracy na kũrũĩrĩra mũingĩ. No rĩrĩ ihinda nĩrĩo bũrũri ũyũ ũramũbatarĩte mũno makĩria, no nĩguo aũthigana. Rĩu kĩũria gĩaku, mũng'ethanĩro watigwo wĩha? Niĩ ngĩrora mũng'ethanĩro as it is right now, nĩ watuĩka wa kũhitwo mũno kana kũgũthwo igũtha inene mũno, tondũ warora mbunge kwĩna ambunge aingĩ mũno a ODM, ona ndige kuga Azimio, tondũ Azimio ririkane nĩ ĩtukanĩte ciama nyingĩ, na maybe ũmũthĩ nĩ kuonania Azimio yakua ũmũthĩ, tondũ ODM nĩ yagĩthiĩ rasmi yaingĩra kwĩ UDA. Rĩu mathondeka thirikari ĩmwe, koguo ĩramaanisha MPs arĩa othe me thĩinĩ wa mbunge rĩu me mwena wa thirikari, ona senators o taguo. Rĩu koguo mũng'ethanĩro nĩ wagĩa na ihiringa inene mũno. No oho njuge atĩrĩrĩ, tũrĩ o ihinda-inĩ rĩega mũno, tondũ rĩu andũ nĩ mamenya, na andũ rĩu enyewe a Kenya nĩo megũtuĩka mũng'ethanĩro ũrĩa wĩna hinya mũno, tondũ thaa ici harĩa tũrĩ thirikari hamwe na ODM rĩu me mwena ũmwe, naguo bũrũri wothe wĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ona ũngĩrora andũ acio moima kũu aingĩ ao rĩ, nĩ andũ a gwetherwo mwake nĩguo magĩkenerere. No ũkĩrora ũma ũngĩthiĩ macinani, tondũ rĩu niĩ ndiuma kũu KCC, niĩ nyuma kũrĩa andũ marĩ. Kũu andũ marĩ, andũ mena ihoru mũno. Ona andũ arĩa ũronaga acio nĩo a mwena wa ODM rĩ, mena ihoru to maroiga atĩrĩrĩ, baba onake no atũthigana. No mheshimiwa rĩ, ona gũkĩgĩaga ihoru rĩ, tũngĩgĩtua gũthikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩkĩaririo nĩ atongoria acio ĩgũkiugaga nĩ ya kũnyitithania bũrũri. Ndiũĩ kana mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũraigua ta ũingĩrĩtio mũtaratara-inĩ ũcio wa kũnyitithania bũrũri, tondũ bũrũri ti thirikari. Bũrũri ti thirikari. Ningĩ ona twambe twĩyũrie, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũcio ũranyitithanio? Nĩ mbara ĩrĩkũ ĩkuo? Mbara ĩrĩa ĩkuo thaa ici nĩ ya Wanjikũ kana raia versus thirikari ya William Samoei Ruto. Na nĩho rĩu baba ararĩ na mweke mwega mũno gũka mwena wa raia, tondũ andũ nĩ marĩrĩte mũno. Thibitarĩ nĩcio icio itiraruta wĩra, wathi nĩ arimũ no acio, hĩndĩ ciothe no mĩgomo. Rĩu nĩ bũrũri ũrĩkũ ũcio ũranyitithanio? Nĩ raia versus thirikari, kana nĩ hatũ gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara, andũ maragerera maũndũ maritũ mũno mũno mũno. Na rĩu koguo ĩyo ngĩmĩrora rĩ, ĩyo yuma just a political and selfish gimmick. Yauma andũ meyendete mũno, marenda gũikara thĩ, mathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Alright. Yes. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Kũhana ta hihi mũgayũkano ũngĩkorwo ũkĩrĩ o mũnene na thirikari yakĩhota gũkorwo ĩna wĩra mũingĩ wa kũruta kũnyitithania bũrũri, angĩkorwo rĩu hihi meciria nĩ megũgĩkorwo me ma mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kana hihi igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ rĩkũharagĩrĩria bũrũri nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo referendum. No twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria. Pata Skiza, Pata Chapa, dial star 812 star 309 hash, get voice message tune, and you could win great prizes, vouchers or cash up to 150,000. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. At the tone, please record your message. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. You don't know what they do to girls like you. I think he's having an affair. Nakujua vizuri sana. Najua mdosi wangu vizuri sana. Hauwezi akakuandika kazi. No. Nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro na gatagatĩ-inĩ kau nĩ tũrakĩarĩrĩria maũndũ marĩa matinda makĩhanĩka kũrĩa KICC. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ na hihi ndũnagĩa kanya ga kũmenya nĩkĩ gĩgũthiaga na mbere, nĩ atĩ President William Ruto na Raila Odinga nĩ makĩgeithanirie na magĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na ĩna maũndũ 10. Gũkũ studio twĩna aheshimiwa erĩ a ũtongoria wa kaunti ya kũrĩa Nyĩrĩ na ningĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya